Aikoro ni hindi wanyitanira na ithwe ri ni ikereka ria gatatu na ria muthiara tabarira yake gunyikia wonjoria ha ngwira gaturunga gaciigi uhora tungithi na mbere ko tugithitira kimuhuko ona ningi tukarora ciringi rangurika na iri ingi na ningi tukakuonia ona share iria irite na mbere ko cikiongerera ona kana irite na mbere ko cikihotoma riri korwo itanya ritu ria gutigira ati ni wacenjia kimuhuko na ni wathi na mbere korwo gikora kuma ngathi imwe nginya iria ingi muthenya umuthe ni gukuhoya rutha unjitikire tukorwo tukiariria uhoro wigie mathukuru maitu otoro wega ni ati ukoretwo kwina maundu ngurani miaki ciana cikingene thini wa maundu ngurani megie thukuru tungiota atia kugitira mathukuru maitu maciro mutuko tukiariria no mbere atukinyite hau ni gwenda kunengera kanya gakwaniria nanie kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiringu kwetukira 21182 onigino thithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyikia wonjoria undu othe ngenda gutwira kiuria giothe ngenda guturia twihane gatutigire ni ati ni twagucokeria kiuria kiu uhoro wigie miaki na maundu ma mathukuru ndingiota kwaria ndina mugeni urekitie gukane gatukokeria maundu macio ne hane ukura gitugeithia wi mwega nikwega muno ngwenda ugeithie murori wakwa mwira ritwa riaku na ningi ni wega kumenya wira uria ukoragwo kiruta ndakugeithia murori wa Kameme TV itaya kwata Ngugi wa Njogu director wa Bankways Insurance Agency kuri mundu watungana na Bankways na ndare ameigwa hindi ingiri ungimutaria mukoro mukiruta wira uriku Bankways Insurance ni agent insurance ama insurance mothe thini wa Kenya aratuko to based Murang'a na mataoni mangi matiganite ithie tuheanaga utungata wa insurance kwa imaita meri hena insurance taga general insurance na insurance taga life insurance tuheanaga insurance semethemba yeri hikwire mundu ringi wa muigwa litera beno enda kumenya imwe ciria mukoro mukiheana policies ira mukoro mukihe customers yanyu thini wa Bankways Insurance Agents insurance tuheana nyingi ni iria cia ngari cio ndio moi muno insurance ya kuinsure manyumba insurance ya kuinsure indo ciroka na meri ma insurance ma kuinsure andu na medical insurance uhoro wa mirimo ona ma insurance ma kuinsure ma contractor makiruta wira wa contracts gitumi kinene kire gitumite guce muthenya umuthi ni tukoze tukigwa uhoro wigie mathukuru na tukaigwa na accidents cikoretwo cikihappen na tukona cieni marakona magikuwa murigo munene muno hii ni kuri na insurance tungota gukorwo tukiamukira ithu twita Kenya ikora giteithiriria mathukuru maitu thini wa insurance industry thini wa Kenya ndiko to designate policy imwe ina itagwo school insurance combined iyo niyo iko tuheaga mathukuru mara tukahota kugitira kuma kwimitino yothe na tukahota kugitira ikagitira ginya ciana na properties cia thukuru ni wega muno korwo gitutariria niki gitumaga itwo insurance combined etagwo insurance combined todo ikoragwo ikavete ikoragwo policies nyingi gatukacukania hamwe tukamiheana package imwe iria ikota kugitira maundu mothe kana risks ciothe iria ciekorwo ci thini wa thukuru mbere tukinyite maundu maria makorwo maikavwo ni policies ici ri hihi no fati gukorwo na insurance ino ikoragwo ikiwa ni mathukuru either public kana mundu kiumbe private either primary kana secondary thukuru yothe handu ya mathini wa Kenya ni qualified ukorwo ikiheo insurance ina ya school insurance combined nigetha mwirori witu akorwo githatha gukirwo na kirikarikira na amenye na njira ndikadikiru insurance ino ikoragwo ikavite ki insurance ino ya school insurance ikoragwo ikavite ikona sections ciganona wa mbere tungigweta kigo school uhoro wa thukuru mundu wothe ciragio uhoro wa arutwo kogo arutwo ni andu amwe makoma thini wa policy ino ya school insurance hena uhoro wa staff na staff ni maita meri hena teaching staff niyo alimu na hena subordinate staff kana workers ni aruti a wira a thukuru hena section yege tukigweta uhoro wa thukuru tukigweta uhoro wa properties cia thukuru na properties cia thukuru ni uhoro wa manyumba uhoro wa ngari cia thukuru-ini iyo uhoro wa indo iria cia thukuru-ini iyo ta ng'ombe aria mena project ta icio na equipment iria mena cio desk uhoro wa lab equipment maundu macio mothe everything iria thini wa thukuru nikieretwo school combined ni wega nigetha mwirori wakwa korwo akimenya tuthi kinya gwa ikinya no korwo gitwira ni kwina policy no korwo ikava a student tukiambiriria ri policy no ikavaga student ri ikoragwo ihana atia policy ya students hale school insurance combined insurance tuyaga murutwo uyu tukamuhe cover ka tukamurigiriria na nyamutaga student personal accident mali yothe tukamahe policy imwe tukamita personal accident todo murutwo uyu riria ekuria thukuru hena mitino ingimukora
na hena risks igatokana nacio. Wa mbere uria tuwe muno ni ati no wage na accident ya magithaka, ona no wagwe magitengera, ona mategutengera no wage ate ndroke yagwe murutwo uyu, ona murutwo eko thukuru no akorwo ena mutino wothe angitokana naguo, either ni yagutho ni kindu kana ni muti ukugwaga wakimugutha, mutino wothe ugikorwo murutwo uyu weko thukuru. Na he undu ungi ndigera kuongerera wa policy ino ya personal accident, ti ati araheo insurance ino ari oku thukuru compound, ona outside school compound still policy ino imukavite nikio retwo personal accident, na ni accident koguo ti horo wa kurwara kana malaria, no ni personal accident, kwa no nginya korwo hena accident ya happen. Ni njukire muciari ngenda gukorwa kiuria thutha gukorwa kiigua uhoro ta uyu, no yuria atiriri, ehi ni muciari ifati gukorwa kioya cover ino kana ni thukuru ifati gukorwo ikioya wigiririki ucio? Insurance ino yago ni mathukuru ikoya nigetha ne ni yerihaga nginya premium thukuru kiumbe, ona ko insure to insure ga thukuru, to insure ga individual student to ko insure thukuru iyo yenyewe. Oko ni Jiri school to ko insure Jiri school, oko ni Mang'u High to ko insure Mang'u High, koguo ikwapia oguo na policy ikwapia ni tare ya thukuru. Thiini wa policy no ya personal accident ikire indo iria ikirihaga konge twika wa mutino woneka. Na mbere atukinyite hau ri ni ngwenda mwiroreri wakwa na ringi mundu urakorwa agichorerana na thukuru na no enda gukorwa agioka kuoya policy ino, hihi mukoragwo mugikava na ciana iria ciothe mugathi thukuru mukona ringi kwina ciana 1000 mugatara cie ciothe mugacikorwo mugicinclude thiini wa policy? Kiu ni kiuria kiega thiini wa student personal accident insurance iyo yagwo na muigana wa ciana wa igana. Ora wina ciana nyingi noguo ukuriha premium nyingi, tondu premium iri hago per student na ni koragwo premium nini muno. Mbere tukinyite ha premium ri hihi ni maundu mariku kiria policy no koragwo igikava kana mundu angirihwo ki? Thiini wa policy ino ya personal accident ya hari arutwo, wa mbere uria koragwo wiho henya mutwitaga death, that is accidental death. Koguo thiini wa accidental death iria basic muno turihaga ciringi milioni 2 murutwo cia ikorwo atika kuona na accident na kwa bahati mbaya murutwo ni age pass. Hena nyamu twitaga permanent total disability. Permanent total disability ni kuga ati murutwo ni ona accident no ni atwika paralyzed kana ndekota kuruta wira urakora kuruta arahota kuruta mbere ndakahota kuruta ringi, na gituge murutwo uyu ni agia na accident ringi ni guoko amputation ni ni gwatinikika, kwa ni kuga gukutithia akona ringi na irora arutaga ndakahota kuruta ringi, iyo ni yitagwo permanent total disability. Iyo ri hagwo 500,000. He gitwitaga temporary total disability, iyo ni disability kuya nayo no ndegutura nayo maisha-ini ni gucoka ahone. Kwa muhano murutwo ni agia na accident na guko ni kwaunika, no guko gukunika ni guthii thibitari na ni gucokane, iyo ni temporary kana ka ihinda inini ni kiretwo temporary total disability, na iyo nayo irihagwo 500,000. Murutwo agiga na accident ni guthii thibitari na he mbeca cikuriho kuria thibitari twitaga medical expenses, ona icio ni ikoragwo ikirihwo, icio irihagwo ciringi 1,000 muthenya akahinda karagothe ukorwo thibitari. Hena uhoro wa clutches, aikorwo ni murutwo ni aramnikire kuguru nenda kindu nenda clutches ya kwinyitagirira nacio, ona cio ni yakoragwo akiheo ni undu wa policy ino. Na hakirio na uhoro ucio wa mathiko, aikorwo murutwo ni akuire hena ni ngugite hena compensation ya gikuo, no hena nyamu twitaga last expense kana expenses iria kana mahuthiro ma mathiko na me thiini wa policy ino. Koguo ungirora policy ino na ni policy na maundu maingi na kwa affect murutwo kuma maundu ma mothe na kiretwo personal accident. Na gwiciria korwo mathukuru maingi makorwo makihimbiria mweke ta uyu na makorwo mena insurance teno mathema mamwe tukorwo tugitungana muno te gukorwo tukimona. Na riu hena mwirori urakorwo akiuria na kiuria iki ni gia bata muno na ndiyurie, hihi toguo akorwo kigwata ndina student 2,000 ihi murihere wayo ri ihana atia tokorwo kiuga ni 2,000 na ndahate fatarikana milioni ta 10? Ikoragwo murihere wa raithi muno tonko tumihuthitie muno policy ino mwena-ini wa marihi, tondu agikorwo murutwo arutwo per student turihagia ciringi 150 na ni mbeca nini muno na ni hari mwaka mugima. Koguo na minimum student insuraga ni arutwo 10 acio ni arĩa nini mutungioya
tukĩmaisua policy ĩno ya personal accident. Koguo nĩ kuona angĩkorwo ũrĩa wĩna ciana nyingĩ ũrĩa ũkũhũthĩra maita na igana rĩa 50 na igana rĩu rĩa 50 nĩrĩo rĩgũtũma ũrĩhwo mbeca icio ngugĩte hau mbere kũngĩtuĩka atĩ nĩ kuoneka mũtino ũrĩa ũkũhutia mũrutwo ũyũ. Mbere ya tuthiĩte kũrĩ andĩkwo marĩa me thukuru-inĩ ĩyo, ke twĩcirie atĩrĩrĩ, arutwo nĩ makorwo mena mbara riot, no korwo nĩ makorwo magĩthondeka accident ciao kũu marĩ kũu thukuru. Hihi arutwo magĩkinya nĩo makorwo makĩruta mbara na makĩruta bunjo, hihi nĩ mũkoragwo mũgĩcombine kana mũkĩrĩha ũndũ ta ũcio? Ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere mũno watũmĩte tũ design policy ĩno ya mathukuru, thutha wa kuona atĩ arutwo makĩrĩ ciana na maikaraga rĩngĩ nĩ mekũrũa, arĩa angĩ nĩ megũtihania, ona wanona arutwo megũcina nginya na mathukuru bagacina ndomu na ciana iria ciĩkũima igatuĩka cia kũhĩra kuo na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Ona nĩ marutaga haro na haro yakĩrwo na mũrutwo gatuĩka akagĩa mũtino kana agakĩgũthwo ũru thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mao. Na nĩkĩo gatũmĩte tũ design policy ĩno ya school insurance nĩgetha maũndũ macio tũhote kũmakava. Na ihenya tũtarima gwĩ student na second 30 mũrutwo angĩrwara cancer kana mũrimũ ũngĩrĩ, hihi no mũmũteithie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Na ũcio nĩ ũhoro ũngĩ ndingĩenda kũgweta hanini. Ũhoro wa policy ĩno ya personal accident ndĩkoragwo ĩnyitĩte ũhoro wa maũndũ atĩ ta mũrutwo nĩ arwara cancer kana nĩ atuĩka nĩ arwara malaria, tondũ ĩyo ti personal accident, ĩyo ti accident, ĩyo nĩ medical. Thĩinĩ wa insurance tukoragwo na policy ya medical insurance na policy ya personal accident. Koguo ĩno nĩ ya personal accident, nĩ ĩkaba maũndũ mothe maumĩte na accident, no maũndũ ma mũrimũ na maya mangĩ mothe makabagwo na medical insurance. Na medical insurance harĩ mathukuru, mwarimũ angĩenda kuoya, thukuru ingĩenda kuoya no yoe medical insurance, no currently hena policy ĩra designwo nĩ thirikari through NHIF. Iyo niyo kũhota gũkorwo ĩkĩinsure arutwo through mĩrimũ ĩyo ĩngĩ ĩno ĩ kando other than personal accident. Rĩu nĩ tũthiĩ ikinya rĩa kerĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ aruti wĩra na ihenya na ndagĩka ĩmwe. Ĩno ĩkavaga kĩ aruti wĩra? Thĩinĩ wa thukuru kwĩna aruti wĩra maita merĩ, kwĩna aruti wĩra metagwo teaching staff na subordinate staff. Subordinate staff nĩ aya angĩ mandĩkĩtwo nĩ thukuru, no teaching staff mandĩkĩtwo nĩ TSC. Harĩ insurance ĩno, harĩ teaching staff acio maheagwo insurance yao kuma kwa TSC na makona mũbango wa insurance, no aruti a wĩra a thukuru acio mainsuragwo nĩ thukuru na maheagwo through policy ĩtagwo WIBA na employers liability ĩrĩa ĩrĩ part ya policy ĩno ya school combined. Nĩ maũndũ marĩkũ makovagwo kumana kũrĩ mwana second 30? Watho thĩinĩ wa Kenya ugĩte mũrutwo waku wa wĩra angĩtuĩka injured kana agĩa na mũtino thĩinĩ wa wĩra waku wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩha. Na koguo thĩinĩ wa mathukuru nĩ kũrĩ aruti a wĩra aigana ũna, nĩ kũrĩ accounts clerk, nĩ kũrĩ secretaries, nĩ kũrĩ cooks, nĩ kũrĩ watchmen, nĩ kũrĩ groundsmen. Andũ acio magĩtuĩka injured kana matuĩka na mũtino me wĩra-inĩ wao kũu thukuru-inĩ, thukuru yagĩrĩirwo nĩ kũmarĩha. No nĩ ũndũ wa kũhota kweheria ũndũ ũcio wa thukuru kweheria risk ĩyo, andũ acio tũkama-insure. Na koguo policy ĩno ĩinsurĩte mũrutwo ũcio wa wĩra angĩgĩa na injury, either bodily injury, nĩ mwĩrĩ wake ũtuĩke wa kũgĩa na thĩna kana nĩ agũa kana nĩ aticũka kana nĩ eka ũndũ ũngĩ, kana ona gũkua thĩinĩ wa wĩra ũcio. Mũndũ ũcio wa wĩra nĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na policy ĩyo nĩ mũrĩhaga. Nĩ njũĩ twanaria ũhoro wĩgiĩ WIBA na nĩ njũĩ no twĩcokera rĩngĩ nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ, no nĩ tondũ wa mathaa njĩtĩkĩrie rĩu tũthiĩ ya gatatũ nĩyo properties. Nĩ property irĩkũ cikoragwo cigĩkavwo kana policy ĩno ĩkoragwo yugĩte atĩa? Thĩinĩ wa school combined hena section ĩyo ĩngĩ ya properties. Properties thĩinĩ wa mathukuru nĩ indo iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru ĩyo. Property nĩ indo, na koguo ũndũ wa mbere tangĩriganĩrwo harĩ properties nĩ ũhoro wa buildings. Koguo building nĩ part ĩmwe ya thukuru, na ndari ũhoro wa buildings, ndari ũhoro wa irathi, ngari ũhoro wa dormitories, ngari ũhoro wa lab, ngari ũhoro wa stores, ngari ũhoro wa offices. Icio ciothe nĩ buildings, nĩ part ya properties. Property ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa thukuru ĩyo nĩ indo iria menacio ta equipment ta desk cia thukuru ĩyo, cia thukuru. Twĩna equipment cia lab, twĩna equipment ta cia mĩthako. Icio ciothe nacio nĩ part ya properties. Property ĩyo ĩngĩ nĩ ngari cia thukuru-inĩ ĩyo, kũrĩ makoragwo na tũragita, kũrĩ makoragwo na indo cia mahiũ ta ng'ombe, kũrĩ maithagia ngũrũwe. Icio ciothe nĩ properties na ici under that section ya properties thĩinĩ wa cukuru. Na policy ĩno ĩkoragwo ĩkava kĩ na ihenya? Thĩinĩ wa properties wanaigua maita maingĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa tangĩriganĩrwo mũno nĩ ũhoro wa mwaki, tondũ mwaki ũyũ nĩ umanaga na arutwo enyewe gũcina
ana kaingĩ nĩguo gũkorwo gũkĩhanĩka ũguo na nĩ ndomu nĩ cihiaga maita mana maingĩ koguo police nĩ ĩkabĩte fire. Ũndũ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa fire nĩ atĩ ona iria ci lab equipment ci lab desk cia arutwo aya mabuku indo cia mĩthako ciothe icio ciothe nĩ cikũhĩa na nĩ covered nacio thĩinĩ wa policy ĩno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgũkaba nĩ background icio nĩ ũhoro wa ũici twanaigua mĩitũ nĩ kũingĩra thukuru na ikaiya mabuku na ikaiya indo cia lab ikaiya chemicals koguo background policy na ĩgakaba thĩinĩ wa policy ya school combined. Indo icio ingĩ ta bathi icio cikabagwo na insurance ya kawaida ya school bus. Nigetha na ngoro ngicokia kiurio kia mwirori etagwo Mwathiko Mena wa Murang'a akoria atiri nayo marihi mayo ni mbeca ta cigana uguo na ihenya na seconds 20. Thĩinĩ wa marihi ma insurance ĩno ya properties tuchanjaga kũringana nĩ kĩ woya okorwo nĩ mwaki tuchanjaga na kĩndũ taga 1.5 per mil kana 0.5% ya value koguo the value ya indo cia thukuru ĩyo nĩ icio cikũdetermine ũkũrĩha mbia cigana no marĩhi methĩ mũno tarĩ 0.15% ũhoro wa mwaki kana 0.5% ũhoro wa ũici icio nĩ mbeca nini mũno no value inene no premium ĩgũthiĩ igũrũ no premium ĩyo nini mũno thukuru ĩngĩrĩha nĩ ciringi 3,000. Okiuria kia mwisho nigetha tukorwo tukirikiriria ngwenda gukuria kwina mwarimu wina thukuru etagwo Kamau kuma mwena wa kundu gwetagwo Naikuru aroria atiriri policy ici ciothe ri no njagure ĩmwe gatagati ka icio ringi ya student kana cagure ya staff kana akorwo akicagure no ya properties. Nĩ tutikeragia ĩrĩa to combined nĩ okorwo nĩ nyingĩ no thukuru nĩ ĩtĩkĩrio kuoya ĩrĩa ĩkwenda. Tari no uge twenda kuinsure arutwo tu peke yake kana twenda kuinsure buildings itu peke yake koguo mena option hiyo ya kwa police na mekwenda no moe igire ithatu ona 4 kana makioe ciothe aiko school no hoti ya gwika uguo mathaa matia tutikire na unit gwita hindi ingi nigetha twina mbere ko tukirikarikira thina undu ucio no ndingia kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo cia mwisho ona ningi were mwirori angikwenda kuri angikuona. Ndakena muno mwirori wa Kameme TV ungenda utunyita tukoragwo na branches Murang'a, Maragwa na Keno. Murang'a tukoragwo kundu gwitagwo Bishop Ng'ang'ara Hauka Complex second floor room 13 namba yako ya thimu ni 0721 153 688 na nitutaragiriria maundu mothe ma insurance free of charge tutigũkũrĩhia ungera kumenya makiria no hore na mbeyo na tugutariria makiria na ungera tukuhe insurance iyo still no tugũkũhe na tukorwo tugiteire thukuru yaku kuma kwĩ mitini yothe ndatarĩria hau mbere-inĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya muno mwirori wakwa otora ngwira kaingi ithuĩ tukoragwo twina mweke wa gukuonia kuri ungithi na mbere ukorwo kigitira tondu moyo kwigire ni ati kumatha ti hinya ta kuramata kiria kioneku na ni ngwenda gutwara imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukirora shares irithite na mbere uko cikiongerera na irithite na mbere uko cikihotoma ndungĩhota gũthere motari kwaria horo wigie ciringi kia ningĩ na tukorwo tukirora horo wigie ciringi uria rang'urikana na area ingi. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe na ithu thina tabara ya muthenya umuthi ni ngutigaga na thimo o muthenya na ikereka ria ruhia uguo ni kuga atia undu no ngikorwo kienda kugacira o muthenya ukinyuka gikinya ringi ruhia rwikagirwo ugathio gikerekaga ringi ruhia rugatuika rwa kugwa ndu riku cio munene na thina wa biacara-ini yaku kana thina wa muturire waku o muthenya na ikereka ria ruhia geguthio gagithiraga o kahora ringi utuike wa kuhotana ni tondu o muthenya na ikereka ria ruhia tukiuge atia handu-ini haria othe matwa muthenya umuthi utuike gukorwo kigacira producer wa program ino gwitwo Muchai tugakwira atiri thina wega tiguona wega raria thayo itigire andu makonana ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo urorima gukumia.